ndiakurire he mundu wanjirire ati ona no matonganaga na mundu akamenya mundu ucio kana ni muthingu kati muthinge na no wagogoma ati mwikaga uguo hituka taru wahituka gwika uguo na guoko uguo ate gwika uguo thinu athi akirohori akuhumburagia thi akiroho uguo ati oko wi muhono kuona ina nguo ya white oko ndi mundu ru muhono kuri kana nduri serious ri oko nawe njega kamenya we ni guthaka urathaka agwikaga uguo ahituka gwika uguo na guoko agakuona thi akiroho uhana atia kana wi njega ka nduri njega agakumenya we weo meaning he handu heko na kigongona no gitionekaga no ne hagwa ngari ona mugunda heko ya mugunda fulani we kigongona toro wagirwo njiarwa bakorire guka wanywa kiroira mugunda uyu babu wanywa kenja kuruira na ni roingirire cira-ini ucio mutura muteaga mbeca na cira ucio nituagwo niki kukiriaga ona kungigia na debate muno no iguaga riri riu shaka hora ri after a long discussion rĩu athuri ndikana wa David kana akimakiuga ati guku nikuo kwarutagirwo magongona that's it